Gatiri athuri a kanitha na atongoria na andũ arĩa mokĩte kumagaria Kĩoi Junior, mũrĩega thĩinĩ wa Mwathani. Ndĩrenda tũthome rũgano na niĩ ngũmũthomera, njĩtagwo Paul Rufus. Ndĩrathoma rũgano rwa mũrata. Rũgano rwa mũtigairĩ Gibson Kĩoi Wairimu. Gũciarwo. Mũtigairĩ Gibson Kĩoi Wairimu aciarirwo mweri 22 mweri wa gatatũ mwaka-inĩ wa 1987 itũũra-inĩ rĩa Kĩgoro, Maragua Ridge, Murang'a County. Nĩ aciari ake nĩo mũtigairĩ James Njenga Magua na Irene Wairimu Kĩoi. Ararĩ mwana wa kana. Maciaranĩirwo na Susan Wambui, Sospita Magua niwe Magua Kĩoi, Penina Wanjiru, Francis Mwangi na Emily Waithira kana DJ Emmy ũnyinyi wake. Mũtigairĩ Gibson Kĩoi Wairimu nĩ arerirwo ta ciana iria ingĩ na nĩ athĩkagĩra aciari ake. Nĩ ateithagia wĩra wa mũciĩ ta kũrĩma na gũtungata mahiũ. Gĩthomo. Mũtigairĩ Gibson Kĩoi Wairimu nĩ ambĩrĩirie gĩthomo gĩake cukuru-inĩ wa Kiugũ-inĩ Primary School mwaka-inĩ wa 1994 nginya mwaka wa 2002 rĩrĩa ekire kĩgeranio gĩa KCPE. No nĩ ũndũ wa ũrĩa endete gĩthomo nĩ acokerire kĩrathi gĩa kanana cukuru-inĩ wa Kĩambamba Primary School mwaka-inĩ wa 2003 na akĩhĩtũka wega. Nĩ acokire agĩthiĩ Nairobi kũrĩa ambĩrĩirie kwĩruta ngita o agĩthiaga na mbere na mathomo make. Kanitha. Mũtigairĩ Kĩoi Junior nĩ abatithirio mwaka-inĩ wa 2000 kanitha-inĩ wa ACK St. Luke's Kahuho, na thutha nĩ acokire akĩigĩrĩrwo moko mwaka-inĩ wa 2002. Mũtigairĩ Kichukui o akĩrutaga kũhũra ngita nĩ aingĩrire bandi-inĩ ya mamawe nĩwe Kamande wa Kĩoi, na magĩthiĩ na mbere kũruta wĩra kwa ihinda inene, na thutha ũcio akĩrũgamia wika na gĩkundi kĩa Orchestra Kabiti Boys, wĩra ũrĩa ararutaga nginyagia kũhurũka gwake. Nĩ ararekereirie nyĩmbo nyingĩ ta Nĩ Ũnguaga Wana, Kĩrimũ Taniĩ, Suicide Note, Hypothermia, Mũndũ Wĩna Hĩa na ingĩ nyingĩ. Ndwari. Mũtigairĩ Gibson Kĩoi Wairimu aratũrĩte na ũgima mwega wa mwĩrĩ, no kũrĩ kĩambĩrĩria kĩa mwaka ũyũ wa 2024 ũyũ tũrĩ, nĩ ambĩrĩirie gũthĩnio nĩ mwĩrĩ na akarigitĩrwo thibitarĩ-inĩ ngũrani ta Beacon of Hope Mission Hospital Ongata Rongai na Guru Nanak Nairobi. Kũrĩ mweri 28 mweri-inĩ wa 4 mwaka-inĩ ũyũ tũrĩ, nĩ aguthũkĩirwo nĩ ndwari ya naihenya na agĩtwarwo thibitarĩ-inĩ wa Rwaraka Uhai Neema, kũrĩa atangĩkĩirwo agĩcoka agĩtũmwo thibitarĩ-inĩ ya KU Referral Hospital na agĩkoma. Nĩ athire na mbere kwamũkĩra ũrigiti. No kũrĩ mweri 29 mweri-inĩ wa 4 o mwaka-inĩ ũyũ tũrĩ, mũtigairĩ Kĩoi Junior nĩ eheirwo nĩ mwĩrĩ na kũrĩ ta thaa 3 cia hwaĩ-inĩ nĩ ahurũkirio nĩ Mwathani. Mũtigairĩ Gibson Kĩoi Wairimu arahurũkire ena ũkũrũ wa mĩaka 37, 37 years. Nĩ atiga mwana ũmwe wa kairĩtu na nĩwe Rita Wairimu. Nĩ Ngai waheanire mũtigairĩ Gibson Kĩoi Wairimu na no mũcokera, rĩtwa rĩake rĩrogocwo. Nĩ tũrakwendete no Ngai arakwenda makĩria,
Uroka Uhoro Kioi Junior na muini turendete. Thank you. Muthuri ucio ni ahurwo ruhego wega ni tondu ni atuthomera rugano na ni tuthiete wega. Ni tukwenda guthi tuhanyukite ni tondu he kindu tutangihota gu control, no tuhote gu control miario itu na mawiko maitu, no tutingihota gu control iguru, na ni turona hena undu rirathie rikiugaga. Twakinya hau ni tukwenda kuingira thiini wa miario itari mingi, na tugaga itari mingi ni tondu rugano ni rwandike. Waheo mweke nduoke kuhunjia to tu orahunjia, waheo mweke nduoke kunyita nogeni to ni kunyita ni ogeni, waheo mweke ndugoke kwiranira kina to tikio wero wiranire, wero waria handu-ini ha family ndukaria handu-ini ha thoni, wero haria handu-ini ha thoni cibu we guku ndukarie wa cibu, nigetha tuhote guthie tukinyukitie na nigetha tuhote gugikinyukia uria kwagiriire.